Ndakoithe mũrata na mũthikĩrĩria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ na kamweke kangĩ ga kũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Mwaka ũyũ tũrarora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ngai atũhingũragĩra mĩrango, na wiki ĩno tũrarora ũrĩa Ngai atũhingũragĩra mĩrango thĩinĩ wa maũndũ marĩa mahanĩkaga kũrĩ ithuĩ o mũthenya o mũthenya. Ira nĩ tũronire atĩ nĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mehanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Daudi Ngai acemanirie nake. Ngai ndetire Daudi na mũgambo kuma matu-inĩ akĩmwĩra oka, aca amũkorire kũrĩa arĩithagia mbũri, nĩkuo atũmanirwo nĩ Samueli na akĩrwo nĩ nyonete kamwana kena ngoro ĩranũmĩrĩra inyendete, nĩguo maandĩko moigaga. Na Ngai agĩta Daudi kuma kũrĩa arĩithagia rũũru na akĩmũitĩrĩria maguta before brothers ciake. Nĩ gũthiĩ gũtwarĩra brothers ciake irio acemanirie na Ngai rĩrĩa Goliath eumĩririe. Na reke ngwĩre akĩona mweke wa kũgocithia Ngai rĩrĩa arũire na akĩhota njamba ĩyo. Ngai acemanagia na ithuĩ maũndũ-inĩ ma kawaida. Ũguo ndũgeterere atĩ maũndũ no macenjie na njĩra nene mũno, no reke ngwĩre ũkĩruta biacara ĩyo, ũkĩruta wĩra ũcio wa mũciĩ, wĩ matatũ-inĩ kana wĩ mbathi-inĩ kana ũgĩtwara ngari kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, Ngai no atũngane nawe. No nĩ harĩ hitho ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ, na hitho ĩyo nĩ rĩrĩ: iga mwĩhoko waku wĩ open, kana ndũgate mwĩhoko. Reke mwĩhoko waku wa kũhingũrĩrwo nĩ mũrango nĩ Ngai ũikare ũrũgamĩte, kana ũikare ũrĩho. Rũgano rũrĩa ingĩririkana mũno thĩinĩ wa maandĩko nĩ rũgano rwa mũndũ mũkuhĩ wĩtagwo Zakayo. Zakayo no wamũririkana, nĩtwainaga Sunday school. Mũndũ ũrĩa warĩ mũkuhĩ, arĩ mwĩtia wa mbeca cia igoti. Zakayo nĩ atũraga eriragĩria gũcemania na mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ ageretie hihi njĩra several, no akaremwo tondũ akĩrĩ mũndũ mũkuhĩ. Ndiũĩ kana arĩ mũkuhĩ tani kana akoragwo ahana atĩa, no reke ngwĩre o ũrĩa ageragia maita marĩa ageririe, ndagĩire na mweke wa gũcemania na mwathani. Kinya agĩkinya handũ akiuga angĩkorwo nĩ ngũiga gĩtĩo gĩakwa mwena, no nginya hambe mũtĩ nĩgetha nyone mwathani. Ta imagine mũthuri akĩhamba mũtĩ nĩgetha one mũndũ, tondũ arageria kũgiginyana na andũ ndarahota. Akiuga ngũhamba mũtĩ nĩgetha nyone mũndũ ũyũ tũraga athiũrũrũkĩirio nĩ andũ, na mũndũ ũyũ wĩna ngumo ya mũthemba ũyũ, akĩhamba mũtĩ. No ũrĩa atamenyaga nĩ atĩ ona atanahamba mũtĩ ũcio, Ngai nĩonete desire ya ngoro ya Zakayo. Maandĩko maigaga rĩrĩa Jesũ akinyire mũtĩ-inĩ ũcio, ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire akĩrora igũrũ na akĩmuona, na amuonire tondũ nĩonete desire. Nĩ ndĩretĩkia nĩ Ngai nĩegũkũhingũrĩra mũrango waku mwaka ũyũ wa 2022. No mũthĩ no nyende wĩyũrie atĩrĩrĩ, desire ya kũhingũrĩrwo mũrango ũcio thĩinĩ waku ĩhana atĩa? Ihoya rĩaku nĩ ihoya nĩ ihoya serious kana nĩ ihoya rĩa by the way? Nĩ kũrĩ mahoya tũhoyaga by the way. Ona ũngĩũrio nĩ mũndũ last week ũrahoyagĩra kĩ, ndũngĩririkana tondũ nĩ mahoya ũrahoyaga ma by the way. Tokorwo na ndũkoragwo na prayer journal ya maũndũ marĩa ũretĩkia Ngai nĩegũgwĩkĩra. Ihoya rĩrĩa ũretĩkia Ngai akũhingũrĩre mũrango, ihoya rĩu ũretĩkia Ngai nĩegũkũhingũrĩra mũrango wa wĩra, mũrango wa family, wa ciana, wa mathomo, reke ngwĩre nĩ ihoya serious. Ũrĩhoyagĩra maita maigana in a given day kana in a given week? Ngai nĩonire gũthingata gwa Zakayo, ageretie ũrĩa wothe angĩekire nĩgetha acemanie na mwathani Jesũ. Akĩona kinya gũthingata gũkũ nĩ gwatũma mũthuri ũyũ aige gĩtĩo mwena, ahambe mũtĩ nĩgetha one mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũrahamba mũthee ũkĩgeria ũkĩonia Ngai atĩ wĩ serious? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo honestness, kana hiyo kana kabũkũ karĩa kageririe gũkinyĩra marigũ meru gakiuga na ti meru rĩrĩa karemirwo. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, Ngai angĩrore matu-inĩ none atĩ wĩ serious na ũndũ ũrĩa ũramũhoya, none wĩ serious na mũrango ũrĩa ũrenda kũhingũrĩre. Zakayo nĩonire seriousness yake, na reke ngwĩre tondũ Ngai witũ nĩahotaga gwĩka exceedingly abundantly above, nĩahotaga gũkĩria gĩthimi gitũ. Arũgamire harĩa Zakayo arĩ, nĩguo twĩragwo thĩinĩ ibuku rĩa Luka 19 mũraini wa 5 maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akinya hau agĩtira maitho na igũrũ. Nĩkĩ gĩatũma arore igũrũ? Akĩmwĩra atĩrĩ, Zakayo harũrũka narua, tondũ ũmũthĩ no nginya athiĩ gwaku mũciĩ. Nĩ ũndũ ũcio akĩharũrũka narua, akĩmũnyita ũgeni akenete. My brother, my sister, Ngai no one seriousness yaku thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũramũhoya.
none seriousness yaku thĩinĩ wa mĩrango ĩrĩa ũrenda kũhingũrĩre kana ũhoyaga by the way nĩ kacairi hacu ihena ũrĩa haha nĩho ndĩ no ndĩrakĩhoya Ngai angĩigua rĩ ona haha no ahingũrĩre mĩrango. Ngai none seriousness yake. Reke ngwĩre maandĩko maigaga a humble and a contrite heart Ngai ndangĩdespise, na nĩguo maandĩko matwĩraga nĩ mũkanjetha na munyone mũngĩkanjetha na ngoro cianyu ciothe. Ngai ndendaga half-hearted devotion, mahoya tũrahoya tũterutĩire, tũrahoya for the sake of it. It is not the only thing, not an alternative. Ngai nĩ acokagia mahoya tũramũhoya twĩrutĩire kana na thinga kĩu nĩkĩo Gĩkũyũ. Mahoya tũrahoya twĩ serious. Ũrĩa Zakayo onanirie seriousness yake ya gũcemania na Mwathani kinya Jesu akĩrũgama harĩa arĩ. No nyende my brother na my sister, mĩrango ĩyo ũratrust Ngai akũhingũrĩre mwaka wa 2022 ũmũhoe na ũmũmathe na seriousness, na reke ngwĩre nĩ ũkuona Ngai agĩka, tondũ Ngai witũ nĩ mũhingũri mĩrango na nĩ Ngai mwĩhokeku. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kĩoho gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ nĩ tũgakuona rĩrĩa tũgakũmatha na ngoro citũ ciothe. Zakayo nĩ ageretie mũno gũcemania nawe kinya agĩkinya handũ nĩ ũndũ wa desire ĩyo akĩhamba mũtĩ igũrũ nĩgetha akwĩonere. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrahoya tũgĩkwĩhoka atĩ nĩ ũgũtũhingũrĩra mũrango mwaka wa 2022. No hoere my brother na my sister atĩ ũngĩmateithia kũhoya ũndũ ũrĩa marakũhoya na gũkũmatha merutĩire na mena seriousness tereyonanirio nĩ Zakayo, makĩruta wĩra wao wa mũthenya. Nĩ marĩgwĩciragia ũrĩa mangĩkuona, magĩthiĩ mũgũnda, magĩthiĩ biacara-inĩ, magĩthoma, makĩruta mawĩra mao ma mũthenya ma nyũmba. Mwathani thĩinĩ wao desire ya kuona ũkĩmahingũrĩra mĩrango ĩrĩkoragwo ĩrĩ hamwe nao. Mateithie matikaruci mwĩhoko, no mathiĩ na mbere gũgweterera, na nĩgetha mone guoko gwaku ũkĩhingũra mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Wacemanirie na Zakayo thĩinĩ wa maũndũ make ma kawaida. Nĩ ihoya ingĩhoya nĩ ũgũcemania na my sister na nĩ ũgũcemania na my brother, tondũ ngoro ciao ciĩna gũgweterera na ciĩna gũgũtanya. Nĩ ũgũcemania nao na njĩra nene tũrĩa wacemanirie na Zakayo. Nĩkĩo nĩ ndamarathima. Tũrathime Mwathani, rathima wĩra wa moko maitũ, rathime biacara citũ, rathima family citũ na motungata maitũ, namo maũndũ marĩa twĩkaga magĩcĩrithio nĩwe Mwathani. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai angĩrona seriousness yaku thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũramwĩhokera. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngwendete na ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Samienlo Ngai, you are a blessing. But I am grateful. Thank you for joining me every morning. Josephat Kimani we kirathimo, nĩ ndakena nĩ gũkuona my brother. Asante sana nĩ ũndũ wa message yaku. Ona Patrick Iburu nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Reke tuonie Ngai twĩ serious, na reke ngwĩre nĩwe kũrespond. Mĩrango ĩyo tũratũracia tũhingũre, reke tũmũnie twĩ serious. And in our day to day routine tũtigate mwĩhoko, tũtigate ũhoro wa kũmweterera, no ekũhingũra mĩrango ĩyo. Ngai amũrathime na mũtinde na thayũ, mwĩkĩrathimo na mũrĩ andũ a magegania. Asanteni sana. Thengiũ mũno.